Amen. Thank you mono ni rwimbo rwega Ngai akiro murathima ni mwene wega ukiro uguo. Okay, turugame ithuothe nigetha turugame na family. Ngukuhoya urugame o hari uri utingihota kuhoya family irugamite na wikarite thi tondu wa gitio gia family. Tafadhali kaidire rugama uguo na Ngai ni egukurathima. Hallelujah. Uguo family mwaina na mwaiga mugutigira Ngai ona tungioria ciuria tutingigea na anja kugereke tutigire Ngai na tukire uguo Ngai niekite wendi wake. Mwathani arogocwo. Amen. No jurie ithuothe twi hato ni hinda ria muico tatamburukiria family moko haha mbere. Hallelujah. Rothaku hinge maitho nigetha tuhoe na family na Ngai ni guturathima. Family kono te kuya moko maku no we twatigira Ngai. Hallelujah. Thank you Lord. Hallelujah. Ngai wa matwine ni twakurathima twakugoca ona twagutia twawi mwega twakwambariria moko njira ya kuga we surrender everything to you. Maundu mothe twatwitua gugutigira tondu we niwe muheani wa hinya na niwe mwiki wa maundu mega. Wikite uria wonete ni kwagiriire Ngai na gutire maitia tungikuruta Mwathani ona tutingiteta kana tunugunike tondu gutire mundu weigaga muoyo. We niwe tuigaga muoyo Mwathani. We niwe tugayagira matuko ona niwe tuheaga miaka Mwathani na ya mundu yathira Ngai ukamugira. Niwega ni miaka 47 urahete Mwathani peni ni Mwathani ni twacokia ngatho. Ngoro citu itiguteta, ngoro citu itikunugunika. Wikite wega Mwathani undu muratuma ngoro citu ikene ni tondu ni wamuhe kindu gitagwo finishing well. Watuma ariki ena wira wa Kristo, watuma ariki
arĩkie mũhotani atuĩka njamba ya wĩtĩkio na nĩkĩo Ngai twakũgoca na twagũtĩĩa towe mwega na we mtugi Mwathani ũngĩrokumio Jehova ũngĩrombarario Mwathani towe Ngai wĩkaga maũndũ mega nĩkĩo twagũtĩĩa na twagũkumia ona twakwambararia Jehova rĩrĩ nĩrĩo ihaya ritũ Mwathani atĩ ũngĩroiga bamĩrĩ wega ũmamenyerere Jehova ũmahe thayũ Ngai ũmagitĩre Jehova twahoya Mwathani rũirigo rwa thakame yaku nũkũrĩ igũrũ rĩao Mwathani mairigĩre Jehova magitĩre Jehova meke wega Ngai in the name of Jesus twahoya thayũ waku ũrĩa ũtangĩeretheka ũrĩa ũtariĩ ũikarie ngoro ciao ũmamenyerere Mwathani ona ũmagitĩre Jehova tũrĩ ithuothe tũrĩ haha Ngai nĩ twamahoera thayũ twahoya kũmenyererwo nĩwe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku Jehova andũ Ngai mwega o ũguo maiga na ciugo cia tũnua twao makĩina rwĩmbo rũrũ Mwathani atĩ matikuga ũndũ megũkira o ũguo megũgũtigĩra Mwathani we pray my God may you take over thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao Ngai in the name of Jesus nĩ twairigĩra nyũmba ĩno Mwathani na rũirigo rwa thakame yaku nĩ twakania roho wa gĩkuo in the name of Jesus na twoya atĩrĩrĩ Mwathani atĩ ũndũ ũyũ ndũgwĩcokera in the name of Jesus in the mighty name of the Lord twahoya Mwathani mĩaka ĩrĩa ya maandĩko mĩaka 70 na 80 iyo nĩyo twaria iyo nĩyo twamahoera in the name of Jesus mairigĩre Mwathani ona ũmamenyerere Jehova we thank you we bless your name O God nĩ twarega iroto iria ciũkaga cia kũrehe Mwathani gũtangĩka nĩ twakania in the name of Jesus roho wa guoya roho wa gwĩtigĩra nĩ twaũkania in the name of Jesus Mwathani tũhoya ũmamenyerere ona ũmeke wega Ngai we thank you we bless you we adore you and we give you glory nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku theru Jesu tũhana twetĩkanĩria. I want to commission the blessings upon your life right now, all of us. Let us all be silent, including the music. Ithe witũ mwega tũrĩa ũtũreheire gĩikaro gĩkĩ na watũhe kĩambĩrĩria kĩega na kĩrĩkĩrĩro kĩega twerekeire the last lap ya gũthiĩ mũciĩ baba mwega na nĩgetha tũtigĩrĩre nĩ twacokia mwĩrĩ wa baba mwega tĩri-inĩ na mũthamaki mwega nĩ tũrahoya kinya gabati karĩa kĩhombe mbere itũ twarane hamwe na ithuĩ nacio ndungata ici baba mwega cigũkĩte mũthenya wa ũmũthĩ ũrũmahe kĩrathimo gĩaku arĩa othe marũgamĩte na igongona rĩrĩ baba mwega kuma mũthenya wa mbere baba mwega mĩeri 3 mĩthiru ithe witũ kinyagia mahinda-inĩ maya baba ũromahe kĩrathimo gĩaku ithe witũ na igũrũ wa maũndũ me mothe ũthiĩ na mbere baba mwega ũkĩrathimaga wĩra wa moko mao na tondũ we wĩ Ngai nĩ njũĩ nĩ ũgũthiĩ na mbere wĩkĩte o Mwathani gĩtĩkĩre gũthiĩ na mbere baba mwega ũkĩigaga ngoro cia atheru aku baba mwega cikwendete na cikarĩte thĩinĩ waku Mwathani na tondũ we wĩ Ngai kinyanĩria wega waku thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao we as the clergy Father we commission blessings upon them and we declare may the Lord bless you may the Lord keep you may the Lord make his face shine upon you may the Lord lift his countenance towards you and give you peace as we know that the Son of God has come and has given us an understanding that we may know him who is true and we are in him who is true in his Son Jesus Christ. This is the true God and the eternal life that he has promised us. Our Father who is in heaven, thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread and forgive us our trespasses as we forgive those who trespass against us. Lead us not temptations, but deliver us from evil. For thy is the kingdom, the power and the glory, forever and ever. Amen. Wakiwa mwana dime family gonaga ataiko hekido moko geraga gona. Loise, you have something? Okay. Yes, sir. Godaga to help protocol ya MC echo meeting. You got to protocol and I think as always we'll have to the vehicles for the clergy will be ahead and then you have to mirror Negariamuri and the rest and the Jimo the vote of thanks. Please. 1 minute vote of thanks. We have vote of thanks, please. Just 1 minute. Reverend Mungai, please come. Reverend Mungai, come for vote of thanks.
nigetha tukimagarie peni witu mwana witu niguo twitanaga mwana witu akiguruke horo kuja Reverend Mungai tucokerie ngatho cia ndagĩka nini nigetha wa mbere nĩ gũcokeria Ngai witũ ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe cikũ mĩaka ĩyo ĩrarĩ mĩaka 47 years ago. Ũguo nĩ ngatho kwĩ Ngai witũ. Namba ya kerĩ nĩ gũcokeria Ngai ngatho ona nĩ ũndũ wa kũhe cikũ Leon Chege mwana wake. Wa gatatũ tũkwenda gũcokeria aciari aitũ. Thanks to the parents David Gikuo and Senior Pastor Felistas Jambi for birthing a very special child, Cikũ witũ. Tũkwenda gũcokeria arĩa maciaranĩirwo na Cikũ ngatho matongoretio nĩ Loise na Wangui Wakonyo, Mr. and Mrs. Timothy Jega, and the nieces and the nephews, and we want to thank all of you nĩ ũndũ ũrĩa mũranyĩ na cooperation njega na harmony njega kuma rĩrĩa Cikũ arwarire. Inyuothe nĩ mũplayĩte a different role in the care area mũraheire Cikũ kinya ndagĩka ya mũico. We have special thanks to you, Bishop George, Dr. George Kamau, and the entire fraternity of the Ambassadors for Christ, ACF, all their pastors from different branches. And